Ĩno nĩ bangi ĩrĩa kũratuĩka nĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 5 na ĩrĩa ĩgũkuĩtwo na ngari mũthemba wa Land Cruiser barabara-inĩ ya Makuyu gũthiĩ Sagana, ta ũrĩa Joseph Kinyua, kamanda wa borithi wa Murang'a, aratarĩria. Ni maneno ya mandawa, mnaelewa ya kwamba katika hii kaunti yetu ya Murang'a tumekuwa tumepigana, tunapigana na maneno ya mihadarati popote pale, na tumekuwa hata nyinyi mnajua kama wenye habari tunapigana na mandawa kwa sub county sote. Hĩndĩ ya birigiceni ĩyo, ekũĩrwo erĩ raiya a Kenya kuma kaunti ya Isiolo nĩ maikĩtio ngono, arĩa nĩo Jarso Dida wa ũkũrũ wa mĩaka 62 na Yusuf Sokono wa ũkũrũ wa mĩaka 43, arĩa merĩkanĩte marakuĩte kĩmanjĩka kĩa 190,000 mbeca baribari, iria kũringana na Kinyua nĩ cia kũhaka borithi mĩgĩko-inĩ nĩguo kũmetĩkĩria gũkĩra. Hawa washukiwa tumeweza kupata ile pesa ambayo tunadhania ilikuwa ya kupeana ndio waweze kupata uhuru ya kutembea mahali popote, ambao ni 190,900. Kwa hivyo tumeweza kurecover hata hizo pesa ambayo wako nazo, na tunajua ya kwamba hii ni ile pesa ya kwenda kama kutakuwa na chochote watatoa hizo pesa. Erĩ aya makoretwo magĩethanwo nao nĩ maabithaa a borithi kumana na wendia wa bangi, na makoretwo makĩhũthĩra ibandĩ cia kuonania marutaga wĩra na thirikari ya kaunti ya Isiolo. Kũringana na kamanda wa borithi wa Murang'a ya mũhuro, Mawĩra Mũngania, mweri mũhĩtũku maabithaa a borithi nĩ merĩga gũikia ngono bangi ĩngĩ gũkũ akĩruta mũkana mũhiũ kũrĩ arĩa othe maratwarithia na mbere biacara ĩno, na kuga maabithaa a borithi marĩ ciamba gũtigĩrĩra biacara ta ici nĩ ciahuka. Na tutachukua hatua kali sana. Nataka ikumbukwe hii ni leo tumeshika bangi hii, lakini si peke yake, kwa sababu mwezi uliopita kitengo cha DCI hapa hapa Makuyu pia waliweza kushika bangi nyingi sana upande wa Sabasaba, na hiyo ni kudhihirisha kwamba sisi maafisa wa askari hapa na sisi kamati ya usalama katika wilaya hii hatuna mchezo na yoyote ambaye anajaribu. Bangi hii ilikuwa on transit kutoka pande za Eastern, lakini unaona imekamatwa hapa kwetu, kumaanisha kwamba sisi kama Murang'a County aso na Murang'a sub county ambayo tunakaa na hii highway yetu hapa, tuko tayari kuhakikisha kwamba habari tutapata kutoka kwa wananchi ama tukipata tukishuku gari yote, sisi hatutakawia kuhakikisha kwamba tumeweza kushika vitu kama hizi. Erĩ aya mahingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Makuyu gũkũ magĩeterera gũgakinya igoti-inĩ mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.